kanisa, familia ya Peter na wale wote wamekuja leo. Muriega tugeithanyishia rĩera-inĩ. Kwanza ni kuga pole sana kwa familia ya Peter na njuge muiritu ukomete haha ni ndinoka hata muheshimiwa kama kana assistant minister ndoka haha tondu ni ta mwari wa maitu na muhunjia ni ahunjia wega muno uhoro wa Cornelius na twira uhoro wa mutumia wetagwo Dorcas na ni muthenya umuthi kwenda gukwira muhunjia ndi kwenda uhoro ucio wahunjia urire thi na ni kwenda kuhe story kanini muno na ni kwenda njita muiritu wetagwo Shiro na nyina na ithe kidogo nigetha tumenye na ndimwe na njuge na njarie uhoro wa Bible na uguo muhunjia aria ni uhoro wa ma. Shiro na mathi na milo ndagike mwetu na shiko na wairimu muthenya umuthi ona ni ndina kieha muno na riria ndathie kuhurwo mbica na family ndaigua mundu oiga family ya Kigia ni ainibio na Jaguar ni wagwa Kigia no ni nguheana karugano kanini muno tondu nie gwitu ni uthaya na nie ndateire mathite na miaka 11 na riria ndokire Nairobi kwa anko yakwa guikara ari na mathina na tiare na mundu wa guthomithia tondu maitu ni etitwo na riria ndacaririe gwa guikara mutumia oro na hana muthuri uyu nio nyina wa Wairimu mutumia wa Kigia na muiritu wake witagwo Shiro na Amiru ni manjoire ta mwana wao magitikira njikare kwao ngithomera kwao na nikio ndugamite hata ndi mundu witagwo Jaguar koguo ni kwenda gwira muhunjia uguo wahunjia ona gwiraga murata wako haria kai muhunjia njui tondu ndagiuka na ndigukio ina ningiaria uhoro wakwa koguo uguo muhunjia aria aya manjoire ta mwanake wao matoe kuria nyumite makindeithia magithomithia na nginya muiritu ukomete haha tondu athomagira harambe twatindaga nake nyumba tondu twagikaraga nyumba imwe na uria wikaraga gwa itonga ugakora mwana ni aragutharau muiritu ukomete haha ndari anyima kindu kana kanuma kana akauga nyigatwo muci ucio urirai andu aya aciari ya makofi koguo uyu ni muthenya ndina kieho nani ndete sister yakwa na nigucokeria ngatho muno aria manyitanire na family ya Peter ni mweka wega muno onoko man kush ni ugire giki niki hagita gitanyitanagirwo no mundu riria kwiriirwo ukona arataku na andu magigu support mundu ni acokagwo ni thayo ani ndetiguo koguo ni ndake na muno na mwathani amurathime oguo muheshimu auga nie ni ndirari muini tukoretwo na ini aya na munene witu wa bururi ni twautire nake campaign na ndimucokerie ngatho tondu ko mutia muthurire mwetikirie muthuri uria githaya bataga nake kirima ona ni ndikikire jobless ndetiguo no ni undu wa kwamukia mutongoria witu tukiruta wira nake mugitu support nikio ndugamite haha ta assistant minister wa youth sports and arts na tondu niyo area ya aini mali ni njui ni tuguikara thi ni tugubanga tuteithia na kiaitu tuteithia iritu aitu nigetha ona uhoro ucio rero wa njohi tugerie kumariria tondu mathikagiriria ini na andu aria me na leaders aria mekuo nigetha to make sure ruriri ritu rutikurira koguo mwathani amurathime asanteni sana na tutaonana siku nyingine appreciate CS na ruriri wega